Ũhoro ũyũ ũrakuruhanio na mũcamo wa kahua gukorwo thiĩte thĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie thoko nene ya wendia gũkũ Nairobi hamwe na thoko ya gĩcũa-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrĩa rũramataga thogora ĩno rwa NCE Daniel Mbithi augĩte kwa ihinda rĩrĩ ngonia ya kilo 50 ĩrarũgamĩrĩra ciringi 14,000 ũkĩringithanio na ciringi 18,000 cia kĩmera kĩhĩtũku. No na kũhana ũguo, mũigana wa tani cia kahũa nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 19.6 harĩ igana kuma harĩ tani 12 mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka mũthiru nginya tani 22.3 mwaka-inĩ ũyũ. Thogora wa kahũa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũtegwĩka wega, na kũrĩa hau kabere wagũire na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kuma harĩ ciringi 21,000 nginya ciringi 18,000. Ĩndĩ ona gũtariĩ o ũguo mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ, thogora ũyũ nĩ wekinyeire wega na gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ igana kumana na kĩmera kĩega kĩrĩa gĩatũmire kahũa kau gũkorwo kambatĩrĩtie ikĩro cia mũcamo ũrĩa ũbataranagia. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ no makoretwo macakaĩte kwĩyeheria gwa bũrũri wa Britain thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya, kuona nĩ ũkoretwo woete gĩcunjĩ kĩnene gĩa thoko ya kahũa ga bũrũri wa Kenya thutha wa bũrũri wa Amerika, Belgium na Jeremani. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.